Agĩkĩra ũhoro ũyũ mũkonde, Minista wa ũgima wa mwĩrĩ kaunti-inĩ ya Kajiado Alex Kirwa augĩte thirikari ya kaunti ĩyo nĩ ĩharĩirie gũtigĩrĩra nĩ yahũrana na mũrimũ wa kũharwo gatema ũrĩa wonekete mĩena ngũrani ya bũrũri. We have a cholera outbreak in this hospital, or rather in Kajiado North. But I want to report that currently we have 12 patients, and the beauty is that all of them are stable, and the county government through all its arms is doing everything possible to ensure that all goes well. Kirwa orĩtie aikari a Kajiado gũthingata ũtheru, ndeto ĩrĩa ĩnyitĩtwo mbaru nĩ mũnini wa komishona wa Kajiado ya Rũgongo Patrick Mwangi. Maji imekuwa na changamoto, wananchi wamekosa maji safi, kiangazi kimeendelea kuzidi, na tuna hakika teams zetu wale wako kwa locations, sub locations, wataendelea kuangazia na kusensitize wananchi ndio wazitumie maji chafu na waache kula chakula ambacho hakija dhibitiwa. Wagi wa maĩ gĩcigo-inĩ gĩkĩ ũrekũĩrwo gũcũngĩrĩria kuongerereka kwa mĩrimũ ĩno ĩrĩa ĩrehagwo nĩ gĩko. Handũ-inĩ ha Inooro TV, Chetagwo Alice Njoki wa Wanderi.